Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani ũgocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere kũrĩanĩra kiugo kĩa Ngai na tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa Ngai atuĩkaga bendera itũ ya ũhotani, ũrĩa arũagĩrĩra ciana ciake mbara na agatuĩka Ngai wa kũmahotanĩra. Ngai nĩ atũhotanagĩra mbara iria tũrũaga thĩinĩ wa mũtũrĩre na nĩ tuonaga wega wake na ũtugi wake ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtirũaga tũrĩ aika, nĩ kũrĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra na nĩ kũrĩ Ngai ũtũheaga ũhotani. Na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩrora topic ĩno ya ũrĩa Ngai ahotanagĩra ciana ciake. Na hota gwĩciria atĩ no nginya ũkorwo hihi nĩ wĩharĩirie mũno kana wĩna hinya, ĩ Ngai ahotanagĩra o arĩa karau kana arĩa moĩ kũrũa. No nĩ tuonire kuma mũthenya wa mbere atĩ Ngai nĩ ahotanagĩra kinya arĩa matarĩ hinya. Mbara ciĩtagwo nĩ cia Jehova tondũ rĩtwa Jehova Sabaoth etagwo Jehova mũrũi mbara. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũtũhotanagĩra. Na rĩu rĩrĩa tũrũĩrĩra mbara rĩ, agatuĩka Jehova ũhotani witũ. Na nĩkĩo tũhũthagĩra rĩtwa Jehova Nisi, rĩtwa rĩu rĩahũthĩrirwo nĩ Musa rĩrĩa onire ũrĩa Ngai arũĩrĩra ciana cia Isiraeli marĩ werũ-inĩ makiuma bũrũri wa Misiri marorete Kanani, rĩrĩa matharĩkĩirwo nĩ thũ ciao cietagwo Amaleki. Na ririkana andũ aya nĩ andũ materutĩte ũhoro wa mbara, matiarũĩte mbara ĩngĩ mbere ĩyo, no mbara yao ya mbere ĩrĩa marũire Ngai akĩmahotanĩra. Na ũhoro ũcio no wagegirie Musa kinya agĩaka kĩgongona na akiuga Jehova Nisi, tuoire moko kũrĩ Ngai na Ngai agĩtũrũĩrĩra na agĩtũhotanĩra. Reke ngwĩre my brother, my sister, Ngai nĩ arũagĩrĩra na akahotanĩra arĩa moyaga moko kũrĩ we na arĩa mamũhoyaga makĩmwĩra atuĩke wa kũmahotanĩra. Ona ira nĩ tũronire ũhoro ũngĩ wĩgiĩ ũhotani atĩ Ngai ndatũrũagĩrĩra tũkahotana tu tondũ maũndũ nĩ mega on our end, no rĩrĩa twamũkaĩra na twamũcũthĩrĩria nĩ okaga na agatuĩka wa gũtũteithia tondũ nĩ Ngai wa ũhotani witũ. Na ũmũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũcio, na ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai atũrũagĩrĩra na agatũhotanĩra na ithuĩ nĩ tũrĩ na responsibility ya kũ make sure atĩ ũhotani ũrĩa Ngai atũhe nĩ twaũmenyerera kana nĩ tweka atĩa, nĩ twarora ũhotani ũrĩa tũhete. Ũngĩthoma maandĩko ti kũndũ kũingĩ kiugo kĩa Ngai kĩonanagia atĩ ciana cia Ngai ikĩrũa nĩgetha meyoere kũndũ kwerũ. Actually kũndũ kũingĩ nĩ Ngai ũmarũagĩrĩra. No ngũririkanie kinya bũrũri wa kĩĩranĩro rĩrĩa Joshua arũagĩrĩra ciana cia Isiraeli nĩgetha Ngai amahotanĩre. Maandĩko maugaga nĩ Ngai wathire mbere ya Joshua na akĩmũteithia kũrũa. Ririkana rũthingo rwa Jeriko, nĩ Ngai wamũheire ũhotani na akĩmũteithia kuona ũrĩa angĩekire nĩgetha rũthingo rwa Jeriko rũtuĩke rwa kũgũa. Nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno Ngai arũagĩrĩra ciana ciake kana Ngai arũagĩrĩra arĩa mamũcũthagĩrĩria, na nĩ tuonete ũguo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega mũno kũmenya atĩ tũtirũaga mbara tũkahotana because we have what it takes. Nĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra. Ngai akĩrũĩrĩra ciana cia Isiraeli Misiri, akĩmarũĩrĩra werũ-inĩ na akĩmarũĩrĩra na njĩra nyingĩ mũno. Na twoka kĩrĩkanĩro kĩerũ, mũrũi wa mbara ũrĩa watũĩrĩire na agĩtũhotanĩra nĩ mwathani witũ Jesu Kristo. Responsibility itũ tũhana ta ciana cia Ngai nĩ kũ make sure nĩ twarora na nĩ twaiga kĩrĩa Ngai atũhotanĩire na kĩrĩa Ngai atũhete gĩgatuĩka gitũ. Ĩyo nĩyo responsibility itũ. Maandĩko he maandĩko mangenagia mũno, na ũyũ nĩ mũtĩrĩri bũrũri wetagwo Jefuthathi, aragia na thũ ciao akamera atĩrĩrĩ, kuona atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe ũingatire Aamori akĩmeheria mbere ya andũ a Isiraeli rĩ, we ũkĩrĩ na kĩhoto kĩrĩkũ gĩa kũ gĩa kwĩgwatĩra ũtangĩoya kĩrĩa kĩmocu Ngai yaku akũhete? Ithuĩ na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrĩa gĩothe Ngai witũ, Jehova Ngai witũ atũhete. Responsibility itũ tũhana ta ciana cia Ngai nĩ kwĩgwatĩra kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Ngai nĩ arũa na nĩ atũhe na nĩ arũa na nĩ atũhe ũhotani. Responsibility itũ nĩ kwĩgwatĩra kĩu Ngai atũhete. Ũyũ nĩ etagwo Jefitha kana Jeftha, aragia na thũ yao akĩmera atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe wamweheririe na agĩtũhe bũrũri ũyũ wa Kanani, akĩũhe ciana cia Isiraeli. Responsibility itũ nĩ kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai atũhete. Ciugo icio tũraciona thĩinĩ ibuku rĩa Atĩrĩrĩ bũrũri 11, no ũthome kuma mũraini wa 23. Na araiga atĩrĩrĩ, responsibility itũ nĩ kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai atũhete. Rĩu niĩ na inyuĩ kĩrĩa mwaheo nĩ Ngai yanyu mwĩgwatĩrei. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩ my brother na my sister, nĩ wĩgwatagĩra kĩrĩa Ngai akũhete. Nĩ ũnyitagĩra, nĩ ũnyitagia kĩrĩa Ngai akũhete. Paul oigire atĩ niĩ thiaga na mbere kwĩnyitĩra kĩrĩa Mwathani anyitĩire. In other words, Ngai rĩrĩa atũrĩrĩra, rĩrĩa Jehova Nisi atũrĩrĩra na agatũhe ũhotani, nĩ tũkoragwo na responsibility tũhana ta ciana cia Ngai cia kwĩnyitĩra kĩu Ngai atũhete. Nĩ tũkoragwo na responsibility ya kũnyitia, nĩ tũkoragwo na responsibility ya gũthiĩ na mbere kũrora kana kũmenyerera ũhotani ũrĩa Ngai atũhete. Wĩra witũ ti gũthiĩ na kũu gwetha ũhotani, Ngai nĩwe ũtũhotanagĩra, no ithuĩ responsibility itũ nĩ kũ make sure nĩ twanyitia kana nĩ twamenyerera ũhotani ũcio Ngai atũhete. Ndiũĩ kana nĩ ũkoragwo na responsibility, kana nĩ ũmenyagĩrĩra kĩrĩa Ngai akũhete. Ngai nĩ akũhe kĩhiko, nĩ responsibility yaku kũmenyera kĩhiko kĩu. Ngai nĩ akũhe wĩra, nĩ responsibility yaku kũmenyera wĩra ũcio. Ngai nĩ akũhe friends, do you take care of your friends? Nĩ ũmenyagĩra arata aku? Responsibility itũ nĩ kũ guard the territories iria Ngai atũhete. Responsibility ya Ngai nĩ nĩ gũtũgwatĩra, agatũhe ũhotani, atũhe ũhotani. Rĩu na ithuĩ rĩ, tũmenyerere the territories kana ũhotani ũcio Ngai witũ atuĩka wa gũtũhe. Nĩ ndĩramenya internet itũ ti njega mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩndetĩkia Ngai nĩ akwarĩria in his own way. Responsibility itũ nĩ kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai akũhete. Wĩra wa Ngai nĩ gũthiĩ kũmatha, akamatha, agakũrehere ũhotani. Nawe responsibility yaku, ta ũrĩa Jefitha augire thĩinĩ wa maandĩko macio twathoma, nĩ kwĩnyitĩra kana kũrora kĩrĩa Ngai akũgwatĩra. Reke njokere ciugo icio thĩinĩ wa ibuku rĩa Tirĩrĩri Bũrũri 11 mũraini wa 24. Reke thome tu mũraini wa 24. Maandĩko maraiga atĩrĩ, na nĩ Jefitha ũrera mũthamaki wa mo wa wa wa, wa Amoni, aramera atĩrĩrĩ, "Kaĩ ũtangĩoya kĩrĩa Kemosu ngai yaku akũhete?" Agacoka akauga atĩrĩrĩ, "Ithuĩ na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrĩa gĩothe Jehova Ngai witũ atũhete." Nĩkĩ Ngai akũhete? Na nĩ arakwĩra wĩgwatĩre, ũmenyerere kĩrĩa Ngai akũhete. Kĩrĩa Ngai Jehova Nisi arũĩte na agakũhe rĩ, nĩ responsibility yaku gũkĩgwatĩra na gũtuĩka wa gũkĩrora. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ we wĩ Ngai wa ũhotani witũ na nĩwe bendera itũ ya ũhotani, na nĩ ũrĩthiaga mbere ya mĩtũrĩre itũ, ũgatũrũĩrĩra mbara na ũgatuĩka wa gũtũhotanĩra. Na ithuĩ nĩ tũrĩ na responsibility tũhana ta ciana ciaku kwĩgwatĩra kana kũmenyerera ũhotani ũrĩa ũtũhete. Na nĩkĩo ndahoera my brother na my sister, ũngĩmateithia igũrũ rĩgiĩ ũhotani ũrĩa ũmahete, mĩrango ĩrĩa ũmahingũrĩire na maũndũ manene marĩa ũramekĩra. Mwathani, mateithia matikana matake for granted, no kĩrĩa watũhe tũgĩe na responsibility ya gũkĩmenyerera, ya gũkĩgwatĩra, tondũ we wĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra, ũgatũhe ũhotani na ithuĩ tũkagwatĩra ũhotani ũcio watũhe. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra. Ndaririkana my brother na my sister igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marakwĩhoka megiĩ mawĩra mao, megiĩ biacara ciao, famĩlĩ ciao, ũtungata wao, mathomo ma ciana ciao, mĩtũrĩre ya ciana ciao. Mwathani, thiĩ na mbere kũmahe ũhotani na ũthiĩ na mbere kũmeka wega, no ũtuĩke wa kũmahe grace ya kwĩgwatĩra ũhotani ũcio mahete. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Again, I'm sorry, internet itũ ndiuma stable, no nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ akwarĩria na Ngai he kaũndũ wenyitĩra. Ngai nĩ athiĩte na mbere agakũmathĩra na agakũrehere ũhotani. Responsibility yaku nĩ gwĩka atĩa? Menyerera ũhotani ũcio Ngai akũhete. Guard what the Lord has given you. Amen. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Samian Lugai, thank you nĩ message yaku. Mwina Gladys, Gladys Karathi, Halon na Judy Kamam, nĩ ndĩmwendete. Mwĩkĩrathimo nĩ mũnyũmagĩrĩria na mũkahe the courage to continue. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na ũhotani weekend ĩno ĩrĩ mbere itũ. Asanteni sana, thank you mũno.